Ushine ne gugete tukirikia. I don't know what happened at pastor ni ahujiri mbere yakwa. I wish I preached before him na akiokia kihujie todo it seems like to have copied from me. Ekoragi uhoro wa mindset Pastor Joseph. Na athie mbere oiga mindset compatibility na mesiria transform the renewal of mind. Na nina kioge kike verse chapter number 5 verse 5 ya Philippians chapter number 2 na goga being like-minded in Christ. Ye ina goro thini wa Gikuyu iga ye ina goro oteria ye ina mwathani Jesu. Thini wa Kigiriki kana thini wa yandikitwo goro na mesiria means one and the same thing. Praise the Lord. Kwa ogero goro gena goro teria ya mwathani Jesu no ta kwirwo gena mesiria ta maria mari nau. Ni muraji kwa ndo ayai. Bwana asifiwe sana. Gia ina mind, gia ina goro oteria yali na mwathani witu Jesu Kristo. Na pastor ni ali maodo bio ginya kinya uhoro wa transformation of the heart, the renewal of the heart, and even more so uhoro wa kuheo iheo ile tuteithagia kana iteithagia uhoro wa gutungata wiro ria Ngai atuhete kana utungata. Amen. Na niĩ ngwenderea kuongerera from there na maũndũ marĩa mwathani andeithĩtie twarĩrĩrie na inyuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Tũngĩaria ũhoro wa ngoro-rĩ, ngoro nĩ kĩ? What is the heart? Mũndũ no ateng'ere kũnjĩra ngoro ĩrĩa ĩhũraga thakame mwĩrĩ-inĩ, ĩyo nĩ the physical organ. The heart in the body is one of the most important organ in the body. Todo ya ngirugama maundu maingi muno no mahitane na nikio Ngai amigite ihuraga na ihuraga yo yenyewe nithia na its own speed ne gaturo guo nginya miaka 80 90 na ku onoko no kihita hitwo na guku na guku ndi homa uria endaga no ufasage kaida kanini once in a while umihuthirie gutire kihura muno ni undu wa kuria githeri muno kana kuria mandathi muno kana thambu tondu no nginya kihure thakame nyingi koguo ungifasaga rimwe ni uteithagia ngoro gukorwo imo healthy. Praise the Lord. Any physical heart bwana tukuwe sana no ngoro na njirege kana neo center of the wheel ya mundu. Ona ngituga ngoro niyo mundu actually tondu mundu agikuduga ni arahurukire ngani ndari ho ringi no ni tona mwiri wake ha tona wanyike ha tona mwiri wake ndacenjetie physical no ndaratwari no ngimuikiria ciringi ndangigarura no ngimuikiria ngoro ni herete ni thiete na mwene. So what natokerwa atiri ni wa revelation tokerwa ati na turora tuguthomaga thini wa Hibirania ati mwathani ambata kure iguru na kiumia giki kia ascension ri athire na mwiri uyu glorified body better than the physical area aturaga nayo tondu he has got the body but he is also God. He is the risen Lord. Na kogo no athi anywhere no atonyere hana tumuone na tumuhutie so that body ngoro ino ya rutwo ri yaruto mwiri yo ihema-ini ino ri yathie na ku kajabie kugaga ri ehumbago mwiri ungi kogo mundu niwe weheraga agatigwo ri wa gugu tiri-ini na agathie na kure iguru akahumbo mwiri ungi kogo tungiwangania ni athiete ri sincerely ni muthiu tondu what constitute him is not here with us. Kogo here what can we say mind is mind no ikorwo ideas ili okoragwo nacio tari kanitha ino twiri thiini wayo kugura mugunda uyu kuwaka. It was a conceived idea. Kana even more so tugika kiroho-ini is the vision ila twagire nayo igiconceive na igiciaro. Today we have got a church bwana zibe sana and we are moving forward. So the ideas you have onana pastor kuga horo wa kihiko kiumanagira na vision kana kiundu ukona ati ni wacemania na mwiritu mwagithania bwana sifiwe hi-fi mahora no guo maitho magia dim kamera where do you come from and where do you come from. Within a short time maundu makaja gutheruka na thutha wa miaka 2-3 kana hi shorter tukona andu nimeka atia taria turanyithithanagia. So ideas, good ideas make a person. Amen. Ngoro no ikorwo the images you watch maundu maria ora watch taru we ora watch githomo giki kia rucini na kia mahinda maya ri ni
beauty na njira nene muno. It has built you in a special way. Tondu tutiaritie maundu ma guthukia. Twaritie maundu ma gukwagiria, ma gutheria, na maya no ma gutheria, na no ma gukwagiria, na no ma gutuma ugace. So actually the images you have, you watch, the ideas you conceive, nikomeka ngoro yaku. Nikio mundu ungi no arumane, uria ungi no acabania, kurigana ngoro yake ria igite atia ihana. More so, the information winayo maundu maria uriaga toria twaririo lunch kana tukanywa cai kana kiria kingi tukaria dinner na mo meciria ni mariaga irio ciao. The information you feed, if you feed your mind with a violence or with maundu maria mauru kana wanagi, definitely you'll be like that. So the information you read or you hear is very important. More so the ability to think, the power of an imagination. Na nikio ndirikanaga haha kithondeka ati niturathimaga handu o every Sunday. Ona ria mwima guku kithomo kia mbere. Na nyumura watch all over wherever. Tuyaga moko mwitu na igikura tungatiri. Ona ria mwitu tike kuringana na ihoya riu ria na kirathimo kiu ria gitwitwo kia formulate role. Atukati tutamehoyagira wenyewe. Tuturaga twiraga andu. No, nya hende mudakinyite handu kwaga muthenya umwe ni urikinya na ni ndeyugirio kanitha-ini atukatiri athuri makeja basta twaguthaitha man twaguthaitha ndugekio gutoro kiumia kiu ndi uria tungiikara tuga atiriri thayo wa Ngai urogia na inyue ngoro-ini cianyu gwata meciria manyu. Koguo all that we are doing this service ni muinuke na thayo wa Ngai utawale ngoro cianyu nginya gwata gwiciria your own imagination. The blessing carry the peace of God that surpasses all human understanding. Be yours and strengthen your minds and everything else. Praise the Lord. Dominate you. Glory be to God. At maudini masio in your own ability to think, the power. Githima kiria getheruka maundu magwitiria gikorwo giratangazwo kana kira dominatwo kana kira tongorio ni thayo wa Ngai. Hallelujah. So this mind na oration is so expensive to God. Tono nginya agia tumania kuma iguru. Ngo to ni Pastor Joseph Ali Rojine that the renewal of your mind, for that to happen, mesiria maria makuru tole Efeso marero mware the mesiria maria makuru mwehube mwere oria mweru. For that to happen, Jesus had to die. Jesus no nginya giakuire nigetha kugienda that operation. Then wa Greek ni metamorphe na ni muthungu agioka gikoru githungu kiu retwa riwa gitwa metamorphosis. Tunatothoma mathini wa science ate itumbe lingiuma ha ritwikaga caterpillar rigathie pupa rigathie ado na gutikiro gikoragwo kihanine na kiria kingi. Is a complete transformation. Koguo hindi ria wakinya thiini wa mwathani na wetekera kugarwa meciria maku, you must be different from what you have ever been. You are a new being actually. Praise the name of the living God. Na tukona the model of Christ. Biseha mwathani Jesu uhoro wa gukorwo ayuritwo ngoro yake ni maundu maria megie muoyo, megie wagiriru kana ugashiru wa muturire. Na tukona atiriri example imwe njega ria mwathani ri ni hindi ria ari kuria weru-ini akigerio ni Saitani na magerio maria matatu Saitani amugerie namo akeciria kigwerera mwiri kuthondeka mahiga matwike mugate aiguciria ekugera ucio wari mwiri the lust of the flesh agiciria atiri ucio ni warema I will go to the lust of the eyes. You know, ningumutwarithiria maundu maria engiona na nigethe cirie kwagarara uria na etikire kunjathikira kana tutwanake nake Jesu akimuhotana na agithie ria gatatu the pride of life. Maundu maria mangituma twiaguria guku na maundu ma muthemba toci matuma tuona tatu tri andu ukira andu aria angi kuri andu makoragwo mahana uguo taria maroraga rangi tenie the black na wewe yellow. Because of your kind of your skin, wewe better off intelligence wise kana kiria kingi. No to grow the camera is the same thing. Nyamale ni the same thing.
the body makeup no okay siria we na kiodo at the better of than me no Jesu agerio na magerio macio mothe gutiri ona rimwe haku kemea shetani hakumwambia shetani ishindwe katika jina kwa sababu hakusema na jina lingine lakini alisema it is written era ka Satan in every stage it is written ne kwandikitwo na nikathira thini wa Kolosai 3:16 tukarate let the word of Christ dwell in you richly aiko meciria makwa nimegucera nimekugera reri-ini ya wega wa Ngai na magirire no nginya makorwo maratwarana na mayuritwo ni kigo kia Ngai ameni a Kristiano aria matoranagia nikora kugo tondu andu amwe ni megutongoria prison worship ti tondu wa gutongoria prison worship muno ti tondu wa kuhunjia tanie ti tondu wana wakwa muno gutuika mutungatiri kana elder kana kiria kingi ti tondu wa kugea na kanitha nene that does not make you victorious but those who Christians that are victorious are those who are able to say it is written. It is written in accordance with the word of God that this one will not happen and this one I'm not going to do it. Praise the name of the living God. They don't cost a lot, but when it comes to challenges, when you are able to tell whatever the challenge is, it is written, you are a victorious Christian. Praise the name of the living God. Now Christian surely they meditate and memorize. Na ndia ciagia atiriri. Yumuthi kungerwo gutie Biblia ri. Biblia ciothe guke thirikari. Na ndikwara mundu eciria ati niguo gwatuka guke thirikari uge mundu wothe wina Biblia amisalende. We are going to send people to collect them from your home, and you will be charged if you are found to have a Bible in your home. How much of that word how much of this book can be in your heart? Chairman. How much of this book is there? How much are you in love with this book? Other than watching the CNN or watching the Fox News or MSNBC and the others. How much do you tell of this book more than you tell about the newspapers and the latest programs? How much is this? Blessed is the man who sitteth not in the counsel of the wicked or walketh in the company of sinners or stand in the way of sinners or sit in the seat of mockers, but his delight or her delight kindu kiria kimukenagia na kiria akenagira muno is meditating the word of God day and night. When did you last read a whole book like Exodus or Kanina? No other major themes. No, leave alone going to Bible study. I have no issues with Bible study. That's okay. And Bible exposition and the like. But if your own personal journey, is it a program loving of the book or is it a passion of the word? Dr. Karate, this is one of the most critical and crucial exercise a Christian can do. Meditate upon the word and memorize it. No other can memorize the whole Psalm 116. I call upon the Lord and he heard my cry. The last verse. Can you even memorize this chapter number 1 of the Psalm? In verse 2. Even very nice and easy. Psalm 23. Javan wamurithi wakwa ndiye kenu ingiaga bra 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 ginya wega no tugi gutihinditaro maragainani. Kana no tungikuria ukuga niyo John 3:16 for God so loved the world. Iyo niyo turaga na tiuru na ngimathia nginya the shorter one wakaga Jesus wept. Jesu akirira iyo noyo onongia tinda githiruka kuma January nginya December gutire basi ingi oi.
You know, kana hende ya kwage na pandemic, taliwo irari kuo, toka memorizaga 2 Chronicles 7:14. If my people who are called by my name, Theodu moru, not rara watere, ati adwaya, meru mokagia kiyo kia gai, mudenya, no tuku, mwadani alogoso. It is important for Christians, for all of us, to meditate, na to memorize, and to put into life. By the way, why do we have to do that? Todo kiyo kia gai, in itself, netarara watere, kiyo kia gai ne kiyo birevi. Kwa kiyo kia gai kena hinyawa, ko recreate. Kwerohia, the Rema word. Kiugo kiu datoka na wa Isaiah 55. Ate kitu giuma kanuni kagai. Gishoka to. One good example is this. Munabii Isaiah no igiriate chapter number 9. Chapter number 9 verse 6. No igiriate reri. Ate nigo gaciarwo kahe na kahe kau kagetwo. Nitwehetwo kiheo gia kahe, nitwehetwo kiheo gia kana na kana kau niki. Kamutoe verse hiyo. Are you not with me here by myself, by the way? The son is who? For us a child is born, to us a son is given, and the government will be on his shoulders. And he will be called Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. Of the increase of his government and peace, there will be no end. He will reign on David's throne and over his kingdom, establishing and upholding with justice and righteousness from that time on and forever. The zeal of the Lord Almighty will accomplish this. Kwe muthamaki hawa waheagwo mwana. Die ado mesiragire hii ni Isaiah. Focusing on Isaiah chapter number 7 and chapter 8. He is referring to the son to be born. You know, in those three chapters. But kiwoge kikiali ni Isaiah munabii Isaiah li. Ye kalile miaka na miaka na miaka. No getia sokire kwe gai. Yeta higeti olia Isaiah gaya mutumita oye. Todo kia higire na jeriko. Ati ukidhoma chapter number 1 of Luke. Mariamu ni aracererwo. Nakere watere Mariamu, you are favored of the Lord. Kigo kia kigiro ni Isaiah. Miaka magana before. Diada kuwana abana igana do matikamake. You know? Kigo keule Maria wenu ogokua. Gaya dhiro keta miaka magana igana lemwe. Magana mbele. Magana matato. Magana. Ginya hende ya kinya neile. Nagekehika. And today, we are here as Christians because of the effect ya kiyoku kia gai. Kwa uwa diada ogora tere mudhurio weha musheri wa dikredia. Ona ye mwana na thikiriria no wirathere no wirathagire kiyo kia Ngai ona ye no urathagire ciana ciaku no urathagire mucio waku kana mucio wanyu na kiyo kiu Ngai ndiageka atia nagakihingia. Bwana asifiwe sana. That what the Lord will fulfill it. Kwa it is important ona tokurathira ku wiki na toria gigakinya kihingie nige gukoro kina hinya wa go create afresh. Mundu atuika renewed each and every day. Kwa gudu ina raitia gwikara na meciria mundu. Twina raitia gwikara na ngoro yuganie ndina ngoro iraga. Ni ngoro yako ni iraga. Tona ngani ya ngoro yako ndikaga atia. Irakira ni giketa ngieruha. Ngoro ya ira ni tikurwara. Nende tukan ina kroti. Nende tukuwa kwena kroti dagitari akimethimo guo awe ni othiore dagitari murimu wa oria ndena gono wa ngoro gukoro iyeteri. Amiroro gwe ukuri atiriri he ngoro ina thakame matire handu hariku. Gia na ngoro theru. Ngoro tere ya ina mwathani Jesus. Praise the Lord. Po agikariria kanitha uyu endete na mwathani agikone agitwalire muthenya wa umuthi no tuge kanitha uyu wa KCC endete. How many believe with me that? Kanitha uyu Ngai endete wa KCC I see akiwaliria ri akamera atiriri yai na ngoro oteria yari na mwathani Jesus. That is our yardstick. Kini kyo githimi gitu. Kau niko kaviro. Tutikage na ngoro ingi. Tutikage na ngoro cia thamaki. Tutikage na ngoro cia teti. Kana na cia andu aria angi. Tugiona ngoro iri iratutongoria o ngoro iri gututuria o ngoro iri yama. Mwathani arogocwo. Na koiga atiriri inyue a Filipi yai na ngoro otere yari na
Mwathani Jesu tondu ni arorete thiini wa Filipi ri akona thiini wa andu amwe ri na rutani angi mokite kurehe undu murutani mahitanu ri matiari na ngoro na muoroto wao wa Mwathani Jesu matiari na muoroto mwega mari na muoroto different no Paul nigetha anine urimo uyu wothe ri na mbara ici ciothe kana roho wa Ngai njuge uguo ri nigetha anine kibara giki na kiurimu giki ri amerire atiriri kiria kingihota ngoro ici ri kana kingihota ngoro ici fani ri kana ngoro ici njuru ri no everybody ageire na ngoro ta iria wari na Mwathani Jesu wende arutwo a Jesu thini wa mathayo tondu Jesu ngoro yake ndio kana twatwarana nake Jesu is so radical rimwe ona rimwe maundu mamwaragia matiakoragwo rimwe ta mena sense no gore Mwathani maundu macio Mwathani oigari twina sense tondu riu andu aria mena sense by the way ya andu aria tuikoragwo turi agima tugikinya handu tuoneke ta uria utarathie tukuraga atia tiga ki yeah tukoragwo tiga ki tiga wana wacha utoto wacha nini wacha utoto na ukihogorogwo no kwaja riu ta mugambo ta ucio ndaigua ngirwo ndige wana ri ukiugwa kwa nyumba na ni nie njanekereirio ri ndi uria kungiikara njiritwo hwaini uguo tukiri uguo hwaini njirwo tukirorera kibindi jeje CNN ndimitware Cairo 7 leo oe remote ge dadi ndikora kwa dadi to ndende kuga no oigo guo gukirwo utige wana we uracenja TV tiga wana oni kuria Kenya ri gukira guku no gucoka nyumba cia thuri Kenya ri na chama dini akumbia mi witness kwe banga oigagwo handu na ndi nikigeto baga athuri ndie mari na meciria mariku handu hakoiga banga oigitwo njora eigwo handu itangikinyirika hiyo eigagwo handu igikinyirika na ni ugwati tondu ugigana meciria wone mundu wi ha next to you ni ta muici umigucie ri ugikaria rais na gutire thitima ri ni ugerete ngero koguo ri kuria Kenya ni koigagwo banga haha uguo mutuini wa riri wakoragwo wi shapa ndona muthe angirakara na ti witu angirakarire ri atengagira ona kuu ki niko ndiga ndingithie Kenya tondu ndakinyitwo ona njiritwo guo no njoke ndwarwo handu hangi no Jesu ri Jesu ona arutwo makirehe thina ri makigia na haha ri amira atire kainde mwire uthamaki wa Ngai nduri na prime minister nduri na chief secretary uyu nduri na ngari ina bendera tarehe ikahika aria akare wa handu hakume matige wanari amira giai na wana ta kana kariku arutwo bita kaidairia mutwe akamba gathira kuunja akare icungu agacoka no bathandi amenya ri ati okugaga riu kwiroge na ngoro ta ya Mwathani Jesu is a radical heart ndikuge na ngoro very different from the normal amen iria ngeciragio conventional andu aya a Filipi no rimu ria wari guku a Filipi ri kwari na andu very funny mari na selfish ambition ukona mundu wothe ahatenganiritie no ria arenda arenda kuhingio ona kanitha ingigia na andu mena selfish ambition itirugamaga gukoragwo tuvara tuingi tuthitangano gukunja kunya ndindi aroria kanyamo kamwe ndirahitukirie nguku ndoiga nguku na nguku ni ndamihe muti ti ure drug ndiciagia nguku kigogo kaingirite thini wa kiaga gikira kuria tucui nguku ikombuka ikahora kigogo nginya gigacarenda gigecuri uguo na kwani nguku ino ni different from others no nguku unlike goru kana unlike ego cio gukunyangana ugikarwa achievement nene ya nguku no gukanyere angi na nikyo ciarekagwo mekanya nigetha bara iki atia ihorere kwa ukiona ndomena service ambition gukira a shared or a base unity together matura makanyanaga nikyo ngoro ciraga kana ngoro igatura kana ngoro ikarwara service ambition andu maroraga on their own personal interest you know onigetha nie nditugirie
mwako toyo twakite no nginya ni ta mutungatiri fight nigetha ritwa ria kuritukaniro ndaigua chama tarago etagwetwo ko kahaga ni wega muno tondu hira ni murute guku wega no mutikariganirwo ni nie mutungatiri guku koguo tigai kwaragia maundu manene ma mwako mukinyonaga haha aragia hindi ria tariho na no nginya na ndirariria media ta imagine ngiariria media na gachama ni mutungatiri ni goguo no ni to we burn the midnight oil maundu maya ndakai kumwira magethie mweri umwe turanyitana macati kiama-ini looking disregarding ningĩ hĩndĩ ĩrĩa tũracaria maũndũ maitũ mũno na ngoga citũ rĩ na ngumo citũ rĩ tũgakorwo kwĩ maũndũ tũtarona hahe mũtumia mũkuĩre tũtingĩ mũhoera hahe mwana mũrwaru hahe mũndũ ũrarĩire hahe kĩrĩa when people are kanyaring one another they are not able to see the needs and the interests of others. Praise the Lord. They disregard the interests of others. You know, adwamuni kwa mahana kanitho from verse chapter number 1 to 4 ni ukoro adeto icio. Na most even more so adwam agoroshe muthe bo makoni etei. Ni etei. Ogana muhunja mwetei, kana mutongoria mwetei ni ugwati munene muno in the kingdom of God. Don't know but when one is proud, there's nothing he or she can achieve for the Lord. Kani mutongoria, kani muhoi, onagihoya etia, you know the Lord be one be gonna tell you this. Where? We approach the throne of grace. Kiti chako cha rehema na kitazama. Magoti nipige pale, nisamehe. Wacha kwenda kwa Bwana vile unavyofikiria. Na mbege iliyokuwa nitie twero tuge na ngoro otere yari na mwathani Jesu ngoro ya mwathani Jesu yuka iharoroketia ngoro ici cie ha cie level 4 icio thige katia ikahurwo ni roketie mwe ikaharoroka tondu ngoro ya mwathani Jesu ni ya kwendana is the heart of love, the heart of love, the heart of love. For God so loved the world na Jesu ni undu wa gukinya mutharaba-ini ri ni wendo wa Ngai mwana ni arogocwo koguo ri mweke gitagati-ini kia mitugire-ino yothe ri gutire mundu tangienda uri na ngoro iraira kana na ngoro iraturwo kana ngoro hana atia andu acio othe na twiritwo twende thu citu na tucihoere. So you have no debt of anybody. Bwana tukuwe sana wewe ndete othe na wende ona waigua ucio uragucambagia ona waigua ucio uragukanyete a succeedire ukira Ngai ni thank you ni undu wa kuhotanira muru wa ithe witu uria ona ndumwitaga uria umwitaga muru wa ithe witu mwari wa ithe witu twathomithirio hindi mwe tukirwa atiriri inyu atungatiri gutiri hindi mungigia na thu to gutiri hindi mukagia na mutingiheo rumu ni Ngai ya kugia na thu ona mugikote tondu wariri mwakinya giathi-ini ri mwitanaga atia endo akwa thiini wau utire twareke mungihe andu aya mwakinya kirikia githomo no taresi ukirege kuheana kirathimo ri ugaga atia thayo wake nduga mathina manga nduga mathina kana ndumeraga mathangania umeraga thayo wau koguo hindi uramera oguo ri no nginya ukorwo ni andu ureka atia ni andu urenda ni ndenda andu mathereme. So wendo wa Ngai constrains us to do exactly, and Christ hung on the cross for the sake. Amen. Secondly, Jesu ni mwatheki mundu arrogant mundu self-ambitious mundu opposed to what is right mundu look for his or her own interest ndagitikira gwathika. No Jesu ni mwatheki. Hallelujah. Ona turago ni athikiria aciari ake. He obeyed na nitukuona ha tuyoga kurikiriria self sacrifice. Jesu ni rutire one tagwa Ngai bororiga hathi ona hana ine na Ngai ndetuire ta mundu harire na Ngai. He emptied himself na gituika mundu wa gwi sacrifice nigetha we na nie tugatuika athingu wa Ngai. Ngoro ya mwathani ni ya self sacrificing. Kwa gutori andu a KCIC to self sacrificing. First sacrifice for this work na fundraising ira turoka gwika na iria ingi twikite na tuguthie na mbe twika nigetha wira uyu ukinyanire. That is a blessing to all of us and will be a lasting legacy to all of us.
Amen. Ona aciari mwana rutera. Etiga ni guku pastor ni ukiga rucini twokire bururi mwega. Bururi rege mutongu na rimwe ni undu wa mindset ire arakiri nayo. Ni astragulire for some time ona ati no arie irio cia ngiri. Tondu ona $10 eguci convert to Kenya cina daria irio cia ngiri. Hindi twathire handu kamukawa Nairobi nguthekaga na ngoro he we ni mwega we urarira guku ni ndathire handu Nairobi kamukawa twetie irio twarora twetia menu ri tuone ni irio iriko turaria chips na kende ni kamuka hatire handu kegoro muno he handu ni haria hakuhi na Kencom House andu aria moi Nairobi cinema hau uguo tukigia kamuka ke hau kakendagio go ni undu andu aria maraingira mikawa onoko twaria hoturi twahone Twarora chips na kaguku kira tukuria guo ni tumite reka twathire ona kukia ndari barori na kukia nda tubikaga turia twakire tondu ari gukiruta ngirigiri atia ndigo kinuka maguru ni undu wa waru na kiria na kende handu wange waru nduge o wega na ina nguku na igana ria 50 gukira ngiri na magana meri koguo ri hindi you have to sacrifice. Praise the name of the mindset here on aciari gukiuga atire togupaze gukiuga they have sacrificed for these guys. Atono ne mo sacrifice to aciari ne ma sacrifice ni undu wa nyure ona nyumu kiobe bwana sifa sana na utemo ndiragweta ndungikinyio level eno muciari ateimite tani guku mekagira nguo ukoneka ena thuti igiri ithatu nguo ri Kenya he ni undu wa gwi sacrifice kurihira school fees na college fees he magoti meho mahurutagwo ni ruhugo tikwenda agiabodire guthie dry igoti rimwe thuti igiri cia gwikirwo broken kagera black na blue kana blue na white no igoti riri rihuritwo bathi no kandi cia na thutha ni iraregana ni undu wa uria rihuragwo na kinigetha kimwe na githome university days na kuria kungi. Parents have sacrificed and finally Jesus was humble. He was humble. Humility. Kwenyihia na kwenyihia is not a spoken word, is a nature. Tuko leo ni ndirenyihia umwanyu no guo I am humbling myself. Oguo ru muranyina I'm humbling myself. Kwenyihia ti a spoken word. Kwenyihia is a nature. Amen. Jesus by what he did. You know? No wenyihia mundu he mutumia wiragwo na ndigwiciria guku ni makorwo mahana uguo mutumia wa heago example akirwa ati mutumia umwe akira kimuruma kimwe wewan rugo mukiro yogi akimwe na kero kamita hadisa muragini wa agito ciugo bra ahari kakimura tiriri nyina wangania mathani arogocwo ngikoni guo wanyona ri gutikina thina no uke ngurugire cai tucoke tuhoe riu ningi uria ekwendaga ri tiguo gwathie akaje gwa ona nengani oranjiraga na tiguo ndalu onu humility ya mutumia ikihota ona thina ungi murito wa mutumia uriku na gitoka muhotani being humble. Therefore this is the mind that we are expected to have in Christ Jesus. Ona ndiga atiriri vision ya kiugo gikiri kio muthenya wa umuthiri ithi ni wa Isaiah chapter number 26. Niyo gwenda kwaria ndagika icio itigarite. Isaiah chapter number 26 kio kuni kirangenirie muno verse 3 rigatiriri na emtegwa mundu ragweta atiriri mundu ria utumite meciria make makindirie hari we ri niwe ugaturia na thayu mukinyaniru ni undu ni akwihokete atiri mundu uria utumite meciria make makindirie hari we tambe tukinyie hau thini wa githunguri gatiriri Isaiah chapter number 26 verse 3 you keep in perfect peace him or whose mind is steadfast because he trusts in you. You keep in perfect peace him or her whose mind is steadfast
Mundu uria wina meciria makinyaneru hareo hari Ngai is a prophetic word. Ikero mundu wina meciria makindiretie hari Mwathani. Meciria huthira kiugo kia ngirigaca, meciria maria mahanditwo thiini wa Mwathani, maria mahanditwo thiini wa thingu wa Ngai, thiini wa guorio wa Ngai, thiini wa ciranino cia Ngai. Meciria macio mahanditwo Isaiah prophetically nimeguturia thayo, nimeguturia shalom. Na to shalom tu, ti shalom ya kahinda kanini, ni thayo mukinyaneru. Tondu meciria mahanditwo thiini wa Mwathani no nginya mehoke Ngai. Bwana tukuze sana. Nimegutura mena thayo. Koguo ndiramuria atire hwaini wa umuthi na ngeira, let's have the same mind, the same heart that was in Christ Jesus. Amen. The same mind, the same heart that was in Christ Jesus. Najua maundu meri, two principles. Sire na Mwathani Jesu na no ituraga no muthi. Humiliation and exaltation. I don't know even how humiliation from, not this one, not word from humility, but this is humiliation. Oroci wake uhoro wa kwinyihia no goka ukarehwo na bisha ya guconorithio. Turarwa atire, Jesus was truly man, was truly God, the eternal Son of God. Nekirire mwiri wa umundo, human nature, agikira mwiri uyu wi maundu maingi imperfect, nama unworthy. Na mwiri wa mundu wi mathina maingi muno matheru, wi maundu maingi muno matherukaga. Na agiko tigo kurirwo out of sin ni mwiri wa guturia mundu na ukombo. Is a body that keep people in bondage. Is a body which have got rags of human nature. Nere tongoragia eroragia mundu o musitoini. Akaburi na ndiakanaga muno twerwo tukarithie ni baba rimwe na ndukiarie tondu ni werwo na ni wakigwa muci uria kwiragwo no nginya mwathike, no nginya twathike. Na riu twandu ni toroka mawe ukuya mburi iria neria na ciri na maritwa, imwe yetagwo mukuyu, imwe yetagwo mukuyu. Ndiene ke gathomete mburi yari ndune yetagwo mukuyu no ndiari maitho. Kwa mburi iyo ri ni agia mundu muno tondu iria ciothe igithie wega ri ino ndirona na ndirathinjwo na no turara tukamirithie igakugeria micege-ini igacegeria rwamba-ini igajunia witagwo ngaru ruri ti rurinja hetagwo rwamba rwiho ugathecangwo guku na ndwire twina gumboot igakugeria mibage-ini ikagira na kuu githaka-ini na kuu thiini miharangwa-ini na kuu thiini ukamigira ukaduka wi muhotu wi muthecange wi strained urakarite na wakinya ningi muci gwakwa gutire irio muka ukarakara bai. Now most of you guys used to experience that kind of a thing. Mwene wa mundu horithagia mundu ona we guku America ukahorithio njohi-ini ici, ukahorithio drugs-ini ici, ukahorithio mitugo-ini ino, ukahorithio ki warwa maitho maku, warwa njuiri ciaku, wathakura mundu guiga mundu uyu ukombo-ini uria arima na ndiraoneka ta roima na ihenya tondu wahota gwikira njuiri red acoke ningi cio ni cina blue ucoke ningi one ni atura matu ma thietio mambatanitio guo ni ekira midia seino mana kana guo ehekira nginya rore main ukariguo mundu ukari ati mundu ameragirio ati ai Ngai. Even the basic things ituranaga nake ati ai ukombo no Mwathani ni atikirire kuoya ukombo witu na kihumba nguo nginya ni undu uria mehia macio mamwikite ri. Isaiah ni arathiete kuiga atiriri, he is a man of sorrows. Chapter number 3 verse 3 chapter number 53 of verse 3 roiga atiriri. Isaiah kuiga atiriri, ni amenirwo ona akiregwo ni undu ni andu, ni mundu wikieha urite thina ona agatuika ta mundu uhithagwo uthio ni andu a guku thi na akamenwo nio na tutigana kumutia.
Kajokere basi orege tondu henda kiuria ndenda gukuria after this. Ni amenirwo ona ikiregwo ni andu. Kwanja riu Isaya arahuthira kiundu tari figure, tari not really a human being but an object. No aragia uhoro wa ndungata. Ni undu ndungata iyo yatuire ikuraga iri mbere yake ota muti mwithi. Ona muri umerete rungure-ini ndiari na kirorerwa ona kana igathakara ona atia. Na no amenya tugiuka guku guciria na twathie kanitha ino njeru chairman ndikani hari koragwo na karumu ka grooming tondu na tugicetwo togu tucetetwo ha tugithie riu ni tuko tumbo grada. Na no amenya wira uria rutagirwo andu matanaingira screen-ini bahuragwo boda guku boda guku kakarwo kana riu ni arejete wega magego kana mena kindu kihatite kuguo karorwo maitho karorwo njwiri kagererio handu kahoro spray nigetha woka ha mbere ya screen ni ura portray what people are. Adio na mundu rehagwo kamumuthe haha mayo aburo ha ogwo ni muteithie bio ena natural figure. Adio mundu wagwa kigo gito kia muthenya wa muthe what the news media egereka mundu wakabireyo muti mundu kirorera kore agwo tu mundu ndia sharp kamundu kari na magego kona titanicha ne mako importwo ekra masisi ogwo. And these are the news read by Geoffrey Kamau. And this is the highlights of the KCAC Church has got a fundraising on 30th March at May on May 30th 12 noon. More details are following. And then you come with the Geshohe, the chairman, and after this news broadcast, we shall have the chairman giving us a highlight of how the fundraising will be. Na Geshohe, abeta weko inspection ya kiuma kwake nigetha yo akwambia before Cairo 7 na akakorore kogu aone kama sisi mahoretwo kiwa twatere ha ati ndari na kirorerwo ona kana ithakara ona atia na riria tukumiona ndungate uthiuri tutimionaga iri na uthaka ona atia wa gutuma tumiririe tanja muno tocia agacoka njira ati the son of God no ngetikia. Tarikioka kumuhunjiria ndina sama outfit ri na t-shirt na kibandike nginya ha na maguru mahunyuku ri na njwiri tari thondeke ri na maitho mata the betwo ri nimekua pastor ni turona ogwo no reke tuthie na hanyu njuritwo ambe reke kigo kihunjio ni ithe wa Bibiani turona bicio ndiko ndega turehera riri toria tureci no hayo Jesu ndangionekire no thaka ona wa gwitikirwo ona atia ni amenirwo ona kiregwo ikiregwo rero ndukata yo ni amenirwo ona ikiregwo ni andu ni mundu wikiha man of sorrows urite thina ona gatuika ta mundu uhithagwo uthio ni andu a guku thi tikani wakinya handu na kameno tikani wakinya handu ukameno ni andu uguthia haria magukinyete magokira magathie igwo ini kingiathie na mbere riu wale wikara thi na nyina wangania nyuma na kaundu nyuma na koi reke thie kakarore kana mwana ni okirire na ndema na haraka cia guthie no ni tondu ni wakinya ri we ni ukuheo cai ku no ni wamenya ithabu ria yathie ha ti ithabu ithaka hakerwo atiriri na tutigana kumutia na turaro Jesus emptied himself like us. His whole life was a humiliation ya guconorithio ono githoma the gospels ri na niguo ndiraragona ri it is very few instances, very few noka kwa Maria noka kwa Martha na Mary Magdalene na kwa Lazaro kuno ko hi Jesu atugiririo no morale kundu kuingi avingirwo ginya agagera gatagati-ini kao matika mahorokie na guku na mano aramenda agathia akahunjiria ituo kana itura tariri andu makoya maiga ino
Ginya ruto makagate mwathani ni turehe mwaki agatigara ina andu aya agathie gakora mundu wina ngoma ciitagwo 6,000 akamuhonia andu handu hago gakuona hinya wa Ngai na gukena ri makamwira tehera gogo gwito ehera gogo gwito neigire kwa Zakias kamuno gakuhe kamuno troublesome itura agikinyoge he mundu ni aika ona atumia yange tutateaga muno tumetaga maritwa ri mutumia yo gakimuhutia ginya mugeni wake akamwira atiri ko mundu ni wandu wa Ngai no amenya giko giki ki haha kira muhuta hutia ni kuga atia kamwira Simeon kumbe giki ni giko we ri ta imagine we mugeni ukajita gwaku ena dikora gwita betha no sorry kanwa nikagwo ukajita gwaku ni njuke dina na ngoka na itio ciothe na ngikinya gwaku ri kuringana uria guthiaga ri ringi uthambie moko kana uria traditions kiagereire ona onyonie gite ni ndethera ngakwa imwe na tairia ihasi karite thi ngaciria hena gite kia pastor nini ciothe cie thimu-ini ciao tafuta kiti ngetha gite ngathie ngetha gite imwana cidorio irete indo ciao ngaikara haria gakona-ini ona we woka ri ndukuga niki giathumike pastor kuga muroithe itu ni wakinya Ngai anenehe no tuli okuo wega mogatigwo hau na maskini no mundu mwagoka kona atiriri mundu uri wiragwo wi giko kiuru kona pastor ni ekuothara uwi reke ndimuhe giti nona handu gikara thiri ngero ati no cio rakuhutia guko gwako kotangi we mundu tiga wana tiga kundehere wana Jesu akimenya ngoro ya mundu akimate ukwagiri ni guthambia moko ndunathambia ukwagiri ona kuweoka ndunaweoka ukwagiri ni kunjika maundu maria mekagwo mugeni tanie no mutumia uyu oka arira maithuri maigana mai maguthambia maguru acoka oya njuire yake ndaihu agiria anjika hospitality ya mbere gwaku reke ngwire we wina 50 mehia we ena magana maigana ni arekerwo no ngikena makiria ni wohero magi niguo mutumia uyu akihana. So you can look at Jesus' journey and one atiriri it's only few instances where his work was ever approved. It was opposed in all sides, right, back, and side and center, everywhere. Actually, many times he acted just like a lamb to be slaughtered. Atwikata kaburi kalegego de juo. Na more so, culmination he suffered the worst suffering death ever to be meted on a human being. Geku kia ruo na kia jono. Modrume ureto muro wa Ngai. Akabwo magomano-ini ma njira enjaga kiko gitangikwo Muyahudi gikanengerwo Aroma nigetha Ayahudi metherie kumana na mehia macio na ndagacurio hindi ya giathi kia Bathaka hwaini matikage na thahu no ekwo tharao thutha wa kuhurwo nginya Jesu tondu kiugo kia Ngai kiari thini wake muno ri akiririkana Psalm 22 akiuga Ngai wakwa wandiganiria niki ginya iguru rio rinyewe rikona ayurite giko ria mehia rikamuomuka rikamwira wiringie ni rwanya riri akiringia hindi ya kwagire nduma hindi o gitama gigitwikana kwari na bata obwo giko kiu giothe nigetha we na ni tukohorwo giore gukiuga atiri ni ndirathomirie horo uyu ndiga atiriri na tumaundu tunini nitutumaga andu matige wira wa Ngai ndikoruta ringi ndikoruta we ti wira wa fan ti wira wa ngumo ni wira wa gikuo. There is a sacrifice. You have to die to succeed here. And more so toragwate tukaheo taji gutire taji heana hatari sacrifice. Tages are given ona thigari iria ciheagwo taji haha na ndebe guku ri itiheagwo ni undu wa gutegera iheagwo tondu ciruite mbara muthigari agikurutira ndikora kwari horo wa thigari iria ihaha ri agikurutira shati uguo ri taria manathia Iran kana Afghanistan ri agurutire mugongo uguo ri wahota kura tondu wina mabu ya Africa na mabu ya Afghanistan athiurukagio
wahada kwa mugongo wone bure timu ya igirire ha ikiabatira ikiumira na mundu ari o muoyo. There are many. Heki amagasha manirio gya kanitha mwaka wa 324 and 325 gitagwo kiana ikia. Kiama kiu nikiaririo horo wa witikio wana ikea. No ndumwe kiama kiu kiari na kiundu gya guturia andu makenete. People actually rejoice in meeting in that Council of Nicaea. Todo mabishop maria mokire mushamanyo ucio. No athire 1 year wa discuss the divinity and humanity of Jesus Christ. Mabishop aria mokite na tukatirira mokite ri. Gutire wae na thutiteno ndinayo. Gutire mundu afitagwo ne nguo. Amwe matiale maitho mamwe mamunyetwo ni undu wa Kristiano. Ange matiale na moko mamwe ni undu waria mamuretwo ni undu wa gwitikia Jesu. Ange matiale na maguru kuguru kumwe moka goguo. Jesu uria tuthikitie niwe watumire guoko gwakwa guthie na kuguru. So I rejoice in the Lord. Na mundu ngibetagwo Polycarp era miaka 86 erirwo kana ritwa riri muthe. Why are you foolish? Ni uri muriko winaguo? Why don't you just pour your libation or sacrifice or incense to the bust of the seeds of the king that no survive? Akiuga 80 and 6 years has been faithful to me. Digimokana, he was killed at the altar. People have paid the price of this. So Jesus suffered on aedoke terere ati wirago togera wada kuhoro bara oriagwo ihonokio yori. But it will be sweet in itself tondu ndirehaga taji nene ugai ameni. Jesus was obedient to the cross. Sembo yale ya mutharaba na netekirire kuigua ruo ruothe rwa mutharaba na giconoka kiaguo na gutire gikuo kingia compare ta gikuo ta kiu nigetha gikuo kiu kia mutharaba ndoiga giakinyanire ri culmination of the climax ri. The cross had to a symbol of humiliation and shame. It became a symbol of victory. Paul akoiga in 1 Corinthians 1:18, for the word of the cross is foolishness to those who are perishing, but to us who are being saved is the power of God. Ohoro mutharaba ni kuri uri mukuri aria maraharagana. No ithu turahonokio ni hinya wa Ngai. Na kyo ndira compareaga every country ni national flag. Ni kirauni. It has got a national flag na kirauni. Na muthigari wothe acemani na kirauni kio ni ahuraga tharuti. Ona rwimbo rwa taifa andũ othe magĩrĩirwo kũrũgama attention. Kinya president othe marũgama attention kana arĩa makoragwo na thimbo mageka ũguo kana ta Kenyatta ũrĩa woya gĩcuthi ageka ũguo ĩno akarũgama in attention. Naguo mũtharaba nĩguo national symbol of our faith, of our redemption, of our victory, of the glory, of breakthrough, of eternity. Mũtharaba kwa mũtharaba ti wakorewo haha hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akua. Twĩkĩrwo haha ithandũkũ-inĩ mũroraga thĩ mwĩtĩkagie mũndũ nĩ wa mũtharaba. Mũtharaba is not there for you when you die. Tũgwĩkĩra kana tũthecere harĩa mbĩrĩra-inĩ. It is not for that. The cross is for you to work for it. Nĩgetha ona gĩka gwĩkĩrwo haha thĩinĩ wa mbĩrĩra rĩ. Tũkoiga this is a true witness of the work of the cross. It was not just a situation of identity that way. Dekina kuga Jesu ni atũgĩririo. Nĩ ũndũ wa kũrutĩra kũu, principle number 2, agĩtũgĩrio na agĩtuĩka nĩ atũgĩrĩtio igũrũ atĩ gũtirĩ na rĩtwa rĩngĩ igũrũ na thĩ rĩrĩa andũ mangĩhonoka tiga rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na akĩheo gĩtĩo kĩu na hinya atĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo maru mothe nĩ magaturio na nĩmĩ ciothe ciumbũrage Jesu nĩ Mwathani. We shall be surprised in heaven. Tona nginya andũ arĩa maratugia gũkũ thĩ na ndini ciao itarĩ na njĩra makiuga na matigakorwo mehakume na kweli wale watu walikuwa na ukweli kama yule askari wa Roma alisema, na kweli huyu alikuwa mtu mtiifu, huyu alikuwa mwana wa Mungu. This was a righteous man we have killed.
They shall confess that. Every knee shall bow, and every tongue confess that Jesus is the Lord, to the glory of God the Father. Koguo ndikina kumuria atiriri, we nawe ri ungihana atia? What are we then to do? Through the in Psalm 118, blessed is who come in the name of the Lord. More than you should just describe who humiliated and exalted today. Blessed is he who come in the name of the Lord. Giai na ngoro eno iyo yari thini wa Kristo Jesu. Todo Jesu niwe author and finisher of our faith. He is Alpha and Omega. He is the source of our hope. He is a wonderful blessing brought by God the Father to be the cornerstone of the temple, the living temple of God. Mundu uria wina ngoro igacire thini wake ni aturagio ari na thayo. Na ninkwenda kumuthomera kiugo kimwe haha ndona kiangenia na kina kirathimo thini wa kwinyihia thini wa Proverbs chapter number 22 verse 4 iriga atiriri nigetha tuhoe. Thimo 22 verse 4 kada thiginya okay iriga atiriri, ngerenwa ya kwinyihia na gwitigira Jehova ni utonga na gitio na muoyo. Ugituka mundu wa kwinyihia ta Mwathani Jesu, ngoro iyo ngerenwa ya kwinyihia ni na gwitigira Jehova ni utonga na gitio na muoyo. Koguo ri ngerenwa ya mwitio na maundu ma kiriari ni thina, ni giconoko na guthira. It's the opposite of this verse. For me, I would take ngerenwa ya kwinyihia na gwitigira Jehova ri niĩ nĩ ngwenda kũgĩa nacio. Na igana mangĩenda kũgĩa na ngerenwa teo, me I would like to have that a blessing. Blessed is who come in the name of the Lord. First Peter koiga atiriri, eta kirathimo kia hwaini wa umuthi, as we come to the finish. Chapter number 5 iroiga atiriri verse 6. Nĩ ũndũ ũcio ri mwĩnyihieni mwathĩkage nĩ guoko kwa Ngai kũrĩa kwĩ hinya, nĩgetha akamũtũgĩria hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru yakinya. Kanitha wa KCC tũrĩa tũgĩrie Ngai nĩ atũtũgĩrĩtie nĩ ũndũ wa kwĩnyihia gwitũ. Ona individual rĩrĩ Ngai nĩ atũtũgĩrĩtie. He keep on lifting us, exalting and blessing us greatly. Mwĩnyihie guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, na mahinda marĩa magĩrĩire nĩ gũtũtũgĩria. Ngoro ĩrĩa ya kwĩnyihia, ngerenwa yayo nĩ ũndũ wa kwĩnyihia na gwĩtigĩra Ngai nĩ ũtonga. Na kĩngĩ ũtonga, ũtũũro, gĩtĩo na kĩ na muoyo. Niĩ no nyende kũgĩa na indo ici ithatũ: ũtonga na gĩtĩo na muoyo. Ngai tũteithie tũgĩe na ngoro ĩrĩa warĩ nayo, onokorwo nĩ yagereire through fire, nĩ yagereire through hell situation, but we can see the outcome were great, they are eternal, itũraga tene na tene, na tũrĩ nacio mũthĩ no tũracikenera tũngĩtwarana na ngoro yaku. Mwathani tũrathime na arĩa othe maigua kiugo gĩkĩ, ngetha witũ makinyanĩrie ũtugi-inĩ waku, ona hamwe naniĩ ndakĩaria, nĩgetha ngoro yaria na Mwathani Jesu tũgĩe nayo na ĩkinyanĩrie ũtugi-inĩ waku tũrĩa kwagĩrĩire, na nĩgetha tũhote gũkinyũkia na kũrĩ we, tũgĩe na ũtonga, tũgĩe na gĩtĩo, ona tũgĩe na muoyo. Thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhoe na twetĩkia. Amen. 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 Amen.